itie kugia ngucanio nene to ithuĩ turutaga igoti na turamenya ni Nyandarua turi na turi a Nyandarua ni matutigirie mucene wa uka guku kuga ati Laikipia ni yao uria yagarurirwo nigetha ituike ati ndiri Nyandarua igicokio mwena wa Laikipia tutioi Nyahururu ni itu and there's nobody can touch us na kone bare gukiga ni tukiga na tutikire guoya ni monete andu ahoreri muno nĩ ngucanio ĩgiĩ nũ mwene taũni ya Nyahururu gatagati wa kaunti igĩrĩ cia Nyandarua na Laikipia. Ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda gũkũ muingi na atongoria kuma kaunti ici cieri makĩoneka kũgucia o mũndũ na mwena wake. Kĩoneki kĩnene arĩ guthukirwo uramati wa taũni ĩno ya Nyahururu. Tingĩrũmĩra kĩni ciene tondũ no merume kĩni moige Nyahururu ni yao no tũmoria atĩrĩrĩ nĩkĩ mahũthĩrĩte magĩaka Nyahururu. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wathire kũhoya kĩraro kwene agicoka guikira kuona akiuga we guku ni gwakwa tutingetekera mitugo ithuĩ Laikipia ni twarega no ta muingi ũrĩa ũthiĩte na mbere gũikanĩria mĩario gatagatĩ-inĩ ka ngucanio ĩno yothe atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ici igĩrĩ onao mathiĩte na mbere kũng'ethanĩra othe makĩgweta taũni ĩno gũkorwo ĩrĩ yao. Tigani siasa mahuraga hatire hakinyirira handu ona rimwe hagikorwo hena undu gutuma gutuike ati Nyahururu no icoke mwena wa Nyandarua hatire undu ungiutekeka tutingitikira ithuĩ ta atongoria ati andu itu makurie o riria mwana neneha oywo ni kaunti ingi nikio turauga ithuĩ no muhaka turwirire kuma riu manjia kugweta ringi Nyahururu Nyandarua njuge ta majority leader tuguthie nginya tuge kasuku Nyahururu no from the word go ndiri hindi ria korwo mwena ucio wa Nyandarua ever President yoka guku handu ha mathie maheane thina uria wagiriire wao ri mathie akoyana rugano rwa Nyahururu ne gagetinano no guti mundu toya ati ino ni historic injustice na rimwe andu a Nyandarua anyway Mũigana wa kilomita 190 kuma muciĩ munene wa Nairobi ũgereire Gilgil nĩ taũni na Nyahururu. Taũni ĩrĩa ihũrĩtwo nĩ ũthaka na ũgemu mũnene wa marĩa matũrigicĩirie. No ĩndĩ ũthaka ũyũ wothe ũkunĩkĩte ndũgamano na ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda. Mũingĩ na atongoria kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia magĩkararania nũ mwene taũni ĩno. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kĩgĩna gĩtanyihire ciringi mirioni 100 nĩkĩo kĩũnganagio taũni-inĩ ĩno ya Nyahururu. Guku gukorwo gwa taũni ĩno muhaka-ini wa kaunti igĩrĩ nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩa ngucanio ĩno. Ũtongoria umanaga na ũngania wa magoti thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nyahururu nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩrehe ngucanio gatagatĩ ga kaunti ici igĩrĩ. No ĩndĩ ũtongoria umanaga na marĩa matũrigicĩirie ta kĩrurumo gĩkĩ gĩa Thomson Falls. Nĩ ũndũ ũngĩ ũthiĩte na mbere kũrehe ngucanio gatagatĩ ga kaunti ici o kaunti kĩenda kuoya ũramati wa kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga nacio. Revenue ĩrĩa nene thirikari ya Laikipia ĩroya na Nyahururu na korwo igoti riu riroyo riuke guku gwitu Nyandarua ni urona andu aria mena mathina guku gwitu ni urona thafara ici ndure-ini njinaki vision icio ingiroka igateithia andu aitu ndera gukompia ucio na andu aria amuranga maihurite Nairobi na aria mekiambu maihurite Nairobi ito Nairobi kiri hakuhi andu othe andu acio matingĩambia gukirimu tondu ni marihaga thirikari yo biacara icio maruta kuria ati mbeca icio ciagĩrĩirwo gũkorwo ci ciao uguo na andu a Nyandarua maiguru kuiganira kwa mararega guthi gwikira biacara niki tondu marona guku kwina andu multitude ingĩtũma biacara cio cithi na mbere ona itherũ ni mehia ni make Nyandarua ikure na ni ndĩrona ni manjĩrĩirie ũguo no yo tige gũtuĩka cira no tige gũtuĩka mĩario tũngĩenda Nyahururu ikure nao makũrie na kũrĩa tondu bata witũ ithe tũtirĩ Kenya koguo Nyahururu nĩ gũkũ na Laikipia no cio ti cira tũrĩciraga ũcio nĩguo tũgakorwo na kĩndũ kĩu ũreta mbara tondu ona ithuĩ nĩ tũkwĩbanga no tũhũrahũrwo nĩ aya no aya matingĩtũhota tũtirĩ na ũndũ na andũ a Laikipia no thigino ya andũ nĩ ĩrĩkũ ĩteithie andu aria mathigineire horo cio na nigetha tukorwo twina ũiguano tukorwo twina wendani. As we speak tutire na county headquarter tutire we don't have offices cia county headquarter niki ni tondu ni turari nacio no politically ireherio ona ũngĩkorwo mũgũnda waku ndũrĩ na baida ũrarehe ndũngĩtunywo ona ng'ombe yaku ĩngĩkorwo nĩ ihiũkĩtie iria ndũngĩtunywo tondu rĩu nĩ ihiũkĩtie iria ũtunywo nĩ arĩa marenda gũkama ithe ng'ombe yao kana na thara wene koguo issue nĩ atĩ county town iyo nĩ ya andũ a Nyandarua county kana kwĩ revenue kana gũtirĩ revenue ndo ithuĩ tũtiaheirwo mbia cia gwaka rũmuruti ta county iria ingĩ Nyandarua nĩ iheagwo mirioni 200 o mwaka hakuhĩ matatũ
mbeca cia taxpayers nigetha make headquarter yao Olkalau. Koguo nĩ tũrĩthiĩ ũguo matũtigithio nao. Gũkinyanagia na rĩu wabici cia maabitha amwe thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua ithiĩte na mbere gũkorwo irĩ taũni-inĩ ya Nyahururu, makĩria kuona kuma mĩaka ya hau kabere mbere ya kũmbwo gwa thirikari cia kaunti. Nyahururu nĩyo yarĩ gĩikaro kĩnene kĩa district ya Nyandarua. Makinya manini kuma wabici-inĩ ici cia Nyandarua nĩ wabici ya gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi. Kĩriga ta gĩkĩ nĩkĩo gĩthiĩte na mbere kũgũmĩra ũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩtiganĩte taũni-inĩ ĩno. Kuona kwa mũhiano thibitarĩ nene ya Nyahururu yamũkĩraga kĩgĩna kĩayo kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia. Ona gũtuĩka aingĩ a arwaru arĩa ĩtungatagĩra nĩ a kuma kaunti ya Nyandarua. Nĩ tũrenda kũrĩ kwoteke tũkirĩmu andũ acio nginya ndagĩka ĩno magĩrĩirwo kuma wabici icio kũrĩ kwoteke maciume kana kuma ona metĩkĩre kũgĩra ndandiri tondũ matirĩaga. Kĩndũ kĩrĩa magĩrĩire gũka na nĩ wega kuuga ũguo. Twaragia twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ nĩ matũthumbũrĩte thikũ nyingĩ. Moke tũtarane nyũmba ĩno ĩrĩ tĩri-inĩ witũ ĩno ya hostel ici ciao mauga irĩ marĩ structures icio ciao irĩ thĩinĩ wa tĩri wa Laikipia. Moke tũtarane na ithuĩ tũmoetie rĩti itũ tunanwo mathiĩ kwao na hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩarĩrĩria. Ũguo Nyahururu yarutirwo Nyandarua politically na nĩkĩo tũrauga ithuĩ ona siasa tũtigakoma. Ona ko tukamĩcokia politically no nginya tugatigĩrĩra Nyahururu nĩ yacoka Nyandarua. Tũrabatara maikare thĩ merane Nyahururu twakũririe Laikipia na inyuĩ mũgĩkũria tũkũrĩtie nuthu. Thirikari ĩmwe ĩcokerie ĩrĩa ĩngĩ hathara ĩgĩtatambia merane gĩcunjĩ fulani gĩcokio na gũkũ gĩũke gĩkũrie Karau kana gĩcunjĩ gĩa gũkũ tũmane kĩrĩa kĩao tũngĩmane makũrie koru muruti. Tondũ twauga nĩ tũtũre tũkomplainaga tũcokerio Nyahururu ndĩrĩ hĩndĩ nyũmba igathario ciũke gũkarau. Tũrie president airie kũingĩrĩra maũndũ maya nĩgetha mbara ĩno ĩthire ithuĩ twenderee okorwo nĩ Laikipia menderee na maũndũ mao okorwo nĩ ithuĩ twenderee na maũndũ mao. Gatagati-inĩ ka ngucanio ĩno yothe mũrĩmi mũnini kaunti-inĩ ya Nyandarua no ũthiĩte na mbere kũigua ũritũ wa taũni ĩno gũkorwo ĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Kuona nginyagia ũmũthĩ igoti rĩa Nyahururu no rĩo rĩmatungatagĩrwo na gũtuĩka rĩrĩ kaunti-inĩ ĩngĩ. Gũkũ gũthamio kwa wabici itiganĩte kũmatigĩte na thabarĩ nene rĩrĩa manyitwo nĩ mabataro matiganĩte. Thutha ici maũndũ nĩ matukanu mũno na nĩ tũrenderea gũkũria kaunti ya Laikipia tondũ mũndũ anyitĩrwo borithi ta ĩno ya Karau headquarter aroka atwaragwo igoti-inĩ Nyahururu. Na nĩ tũĩ wathi Nyahururu mahũthĩro marĩa ũkũhũthĩra kũu na harĩ kĩrĩa rĩrĩa koguo mbia citũ no tũrenderea gũtwara kũ. Transport ya kumaga haha gũthiĩ Karau na indo tũrarehe gũkũ tũgacoka tũgathiĩ Karau atĩ rĩu obici ĩrĩ Karau nĩ tũrona ĩyo harĩ mĩnoga ona arĩmi nĩ marona nĩ mĩnoga. Rĩrĩa twarĩ Nyandarua rĩ nĩ tuonaga gũkũ gũgĩthiĩ wega mũno tondũ andũ ana kũrĩa Kinangoburi nĩ mokaga maobici gũkũ kwa DC koguo nĩ kwarĩ na ũingĩ mũno wa andũ. Nĩ gwakoragwo na ũingĩ mũno wa andũ koguo biacara ndĩathiaga ũru. Nĩ kũrĩ tũkĩ affect mĩthiĩre ya usazi nĩ ũndũ andũ gũkorwo mena maobici itha merĩ kana usazi ĩmwe mena kuu na nĩ mũndũ mapuvu na rangĩ me gũkũ. Ũguo mwananchi ekũhota gũthiĩ kuu nyingĩ oke gũkũ nyingĩ acoke na kuu athiĩ maita merĩ matatũ mana gũthondekerwo. Ĩkiu nĩ gĩthirikari. Mothe maya kenda wa ikũmi nĩ atĩ kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno kĩroneka gũkorwo kĩrĩ mairĩria. Makĩria kuona atongoria kuma kaunti cieri mathiĩte na mbere kwĩrwo makĩenda kũneo kana kũnyitia ũramati wa taũni ĩno na utonga wayo. Kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa yombirwo nĩ President Kenyatta marĩ na Raila Odinga nĩguo kũmũrĩka mamwe ma mathĩna marĩa magũmagĩra akenya guothe bũrũri-inĩ. Gavana Francis Kimemia nĩendekithirie kũrĩ kamĩtĩ ĩno ĩmũrĩke ũrĩa mangĩcokerio taũni ya Nyahururu, akiuga mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩguo kũrĩtie taũni ĩno. Andũ a Nyandarua makoretwo maturĩtwo ona kũma ndũgũ na andũ makĩnegena kana makĩoya mathĩgĩ no hĩndĩ ĩyo no ĩkinya na ona andũ marakarĩtio nĩ mangĩnota marenda gũkuĩrwo hakiri kana marenda kuonio matarĩ kĩene. Hĩndĩ ya kambĩini ya gĩthurano kĩhĩtũku na rĩrĩa rĩothe President na cera kaunti-inĩ icigĩrĩo na kana taũni-inĩ ĩno ethemanaga na ndereti ĩno ta mũrimũ kĩng'ũki gĩkĩarĩo kĩonereria kĩiganu kĩa ũritũ wa ngucanio ĩno. Kana kaunti ya Nyandarua nĩ ĩgakinyanĩria kĩoneki gĩa kũneo ũramati wa taũni ĩno kuma kũrĩ kaunti ya Laikipia nĩ ũndũ wa maitho na gweterera. No kwa ihinda rĩrĩ ngucanio ĩno ĩgũthiĩ na mbere gũtiga kĩũria kĩa nũũ mwene taũni ya Nyahururu gĩtarĩ wa gũcokia. Ndiũĩkaine kana na Nyandarua kana Laikipia na mĩgingo.
kana tauni ino ĩ kaunti-ini ya Laikipia kana Nyandarua nĩ kiuria gĩgũthiĩ na mbere gũtuthũra ngucanio gatagati ga kaunti ici igĩrĩ na ũndũ wa kwĩyumĩria nĩ atĩ onjoria na ahũri biacara taũni-inĩ no megũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya. Mwĩhoko mũnene arĩ magoti marĩa mathiĩte na mbere gũtinio nĩ mekũrutithio wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Laikipia, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.